mageni koguo ndothe nĩ manjũĩ no nĩ tondũ wa kũmũririkania njĩtagwo Nicholas Kurende na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Bwana Yesu asifiwe. Twĩna ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria rĩtinathomwo kũthomirwo Jeremia. Jeremia nĩ rĩa thĩinĩ wa lectionary, no ithomo rĩrĩa tũhetwo rĩrauma thĩinĩ wa Deuteronomy. Deuteronomy nĩ gũcokerithĩria maathani 8 mũhari wa mbere nginya wa 18. Na tondũ ndĩna thomo na nĩho ndĩrenda kũhunjia rĩu nĩ ngũigua arĩ wega harĩa ndĩrahunjia hathomo tondũ nĩho tũhetwo, kana tiguo? Na nĩho ndĩrahoire Ngai na ndĩreharĩrĩria nĩ ũndũ wa ithomo rĩu, na koguo nĩ ngũrĩthoma nĩ ũndũ wa hinya wa mwathani. Maathani maya mothe marĩa ngũmwatha ũmũthĩ-rĩ, mamenyagĩrĩrei mũmekage nĩgetha mũtũre muoyo na mũingĩhe, na nĩgetha mũthiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu, o ũcio Jehova erĩire maithe manyu mwĩhĩtwa atĩ nĩ akamũhe. Na ũririkanage njĩra ĩrĩa yothe Jehova Ngai waku agũtongoririe mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ, nĩgetha atũme wĩnyihie, nĩguo akũgerie amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku, kana hihi nĩ ũrĩ mamenyagĩrĩra maathani make kana aca. Nake agĩtũma wĩnyihie na akĩreka ũhũte, agĩgũcoka agĩkũhe mana ũrĩage namo marĩ kĩndũ ũtamenyerete kĩrĩa kĩo, ona kana mathoguo magakĩmenya, nĩgetha akũmenyithie atĩ ti irio ciki itũragia mũndũ muoyo, no nĩ rĩrĩ, kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 40-rĩ, ndũrĩ watuĩkia nguo kana kũgũrũ gwaku gũkaimba. Tũũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ o ta ũrĩa mũndũ ahũraga mũriũ, ũguo noguo Jehova Ngai waku akũhũraga. Nawe menyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai waku, ũrũmagĩrĩre njĩra ciake na ũmwĩtigagĩre, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩ egũgũtwara bũrũri mwega mũno, bũrũri wĩ twanda twa maĩ na wĩ ithima, ona mĩrĩma mariku, ona marima mariku marĩa matherũkaga maĩ cianda-inĩ ona irĩma-inĩ. Na nĩ bũrũri wĩ ngano nyingĩ na cairi na wĩ mĩthabibũ na mĩkũyũ na mĩkamamanga. Ningĩ nĩ bũrũri wĩ mĩtamaiyũ ya maguta ona ũũkĩ. Ningĩ we wĩ bũrũri ũcio-rĩ, ũkarĩaga irio itekwaga, ũkahũna na ndũrĩ kĩndũ ona kĩ ũkaga kuo. Namo mahiga ma bũrũri ũcio nĩ maigera theri, na irĩma-inĩ ciakuo-rĩ nĩkuo ũkenjaga icango. Nawe nĩ ũkarĩaga ũkahũna na ũgocage Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũhete. Wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, ũkĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro make ma ciira, ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Gũtikanatuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrĩa irio ũhũne na ũkorwo wakĩte nyũmba njega na ũgacitũũra-rĩ, ningĩ ũhiũ waku wa ng'ombe na wa mbũri ũkorwo wongererekete mũno-rĩ, nacio betha ciaku na thahabu ciaku ikorwo ciongererekete mũno, ona ihinda ciothe iria wĩ nacio ikorwo ciongererekete mũno-rĩ, hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩtũũgĩrie
nawe uriganirwo ni Jehova Ngai waku, owe uria wakurutire bururi wa Misiri nyumba ya ukombo, ona agigutongoria weru-ini munene na wa kumakania, na wari nyamu cia thi ikuhenia ta mwaki, ona ing'auro nayo ni thi nyumu muno, kundu gutari mai, na niwe wakurutire mai ihiga-ini ria nyaigi, na kuo kou weru-ini ri agiguturia na mana maria mathoguo matamenyete uhoro wamo, nigetha atume winyihie, na ningi nigetha akugerie amenye uhoro waku uria utarie, niguo agagwika maundu mega matuko-ini maku maria makurigiriria. Nawe ucoke wire na ngoro yaku atiri, hinya wakwa unohoti wakwa guoko gwakwa nicio inyoneire utonga uyu, no riri ririkanaga Jehova Ngai waku, nigukorwo niwe ukuheaga hinya wa kuona utonga ucio, nigetha utume kirikaniro kiria arikanire na mathoguo na mihitwa kirume wega ota u gutarie umuthi. Praise be to God. Mwathani Jesu arogocwo. Ithomo riri ni guturirikania riraturirikania, na riraria uhoro wa kuririkana, na riraria uhoro wa kuririkana Jehova Ngai witu. Na kwoguo nanie riria ndirarithiaga through ndiroka na title kana kiongo kia kiugo kiria ngumurehera, ririkana kihumo. Tero cio ngi ririkana kihumo. Praise be to God. Na riria tuhetwo theme ya mweri uyu ati ni kihoto giakwa, ni wira wakwa, ni gikeno giakwa gucokaniriria indo ni tondu wa utungata wa Ngai. My joy toward resource mobilization for ministry. Gucokaniriria iheo, gucokaniriria indo ni tondu wa utungata wa Ngai. Iyo niyo theme ya mweri uyu. Ufanisi, kugacira, gucokaniriria, ukaigua ati ni kihoto giaku, ukaigua ati ni gikeno giaku, ukaigua ati ni wira witu wa gucokaniriria indo. Na koguo gutire hindi tugicokaniriria indo ni tondu wa utungata tutekuheana. Na koguo ri umuthi ndiraria uhoro wa kuheana. Tero ucio ngi uhoro wa kuheana. Na ngiaria uhoro wa kuheana ni ndumiriri etendetwo muno, giving. Ndumiriri ya kuheana ndiendetwo, na nikio ringi ona mutungatiri arugama haha hajia kwaria uhoro wa kuheana, mwiciragie meciria make maihurite uhoro wa mbeca, na hatiri undugi. No tutingihota guthie na mbere tutekuheana indo citu. Praise be to God. Na ngauga atiriri, tondu ni resource mobilization for ministry utungata, ti kuga ati inyu mutiui kuheana. Na ndirahunjia haha ati tondu mutiui kuheana, angikorwo ni mwakite kanitha toyu ri mutikiui kuheana atia? Halo, iri mukunjariria mutikiui kuheana atia? Angikorwo murakire rugirire ndi guku ri thutha wa thiku nyinyi ri mutikiui kuheana atia? Praise be to God. Tugaikara na tukaruga mwaka tutari na kuota, mutikiui kuheana atia? Tai bai mwihurire ruhi tondu ni muhi kuheana. No Musa ni kumaririkania, aramaririkania. Ti ati matiui, tondu haha ni marero atiriri, ni bururi uria murathie gutonya, uria ndereire maithe manyu, na kugutariria ciana cia Israeli uciririkanie. Na koguo ona ithi ni twagiriirwo ni kuririkanio
o hindi njiraga kainge ma kana tiguo hii na riria ukamenyera kiugo kia Ngai we ni wora njira na nikio turugamaga haha ona wi muhonoku tugakwiririkania ati mehia no moru nikio turugamaga haha tugakuririkania ati matuine no turathie nikio turugamaga haha tugakwira Ngai ari okuo tito ndo ati nduye Ngai ekuo ni uye Ngai ekuo ona njira rio uwi no ni turugamaga haha nigetha tugakuririkania ndukae kuriganirwo tondu mundu ni wa kuriganirwo. Praise be to God. Nikio ciana cia Israeli cierirwo muririkane mawatho maya ndiramuhe makarumirirwo riria mugathie muingire bururi uria nderire maithe manyu menyai mukariganirwo ni Ngai wanyu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, angani haha ndiraigua amen. Mwathani Yesu arogocwo. Kega ithio ngoro ni ucungire no komire kanitha-ini. Thank you ni ndona aria macungire no mwathani ari ogite-ini riu ni ndona ni twi hamwe. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Riu we Musa ni araririkania ciana cia Israeli akamera wona mwakinya kuria kiugo giki kigayukanitio maita meri kuma muhari wa mbere ginya wa 10 iramaririkania mahinda maruo mahinda ma thina na mahinda ma mitangiko na kuo muhari wa 10 na kurekereria niramaririkania mahinda mega mahinda maria megoikara makenete na mahinda maria megoikara magacirite na kwoguo ena party igere ena party ya hindiria maumaga bururi wa Misiri Ngai akamaririkania kana Musa akamaririkania uhoro wa Ngai uria atwaranire nao na uria mahonokirie na uria magereire weru-ini kwina tunyamu turiani kwina nyoka na kwina tungauro na kwari na ngaragu na kwari na nyota no akamaririkania ati Ngai ni atumire ginya mana moke nigetha mugie na irio. Hindi iyo muonaga ta gutari njira, hindi iyo muonaga ta gwikomo, hindi iyo muonaga ta muhetetie Ngai agiuka ndwe handu makinyete makanegenera Musa makauga ona kaba ungiatutire kuria kwari na marenge turiage na wira kana tiguo. Musa kamera taririkanai uria Ngai arugamire na inyu miaka 40 ati gutire kuro kwanyu kwageire na iroruha na iratu cianyu ciatarukire ona nguo cianyu ciatarukire miaka 40 Ngai agikorwo hamwe na inyue akimuriria mana weru-ini mukiria taririkanai. Hero ibo ndio kana ni mudhuru in the praise team no first service negro koinito ate waheire Israeli mwihoko meweru-ini riria waumaureirie migateta ki waheire Israeli mwihoko meweru-ini riria wamaureirie migateta mbura okinehero aroma kwire nyama wenewe Ngai nagira ngaragu. Praise be to God. Wenewe Ngai uria wamaninire ngaragu wenewe wamaroereire wenewe Ngai uria wamahonokirie. Mwathani Jesu arogocwo. Niki gikukigiria twende Ngai na indo iria twinacio? Niki gikugiria tutungatire Ngai na indo iria twinacio? Gatari tha Ngai akuiguireire ona wongeririkana haria akurutite gatari haraihuma kana tiguo ii church warden Ngai aturutite kuraihu muno athuri aria me haha tiga generation itu inyue gutiri utakagereire taririkana riria watumagwo ni mami wanyu ugire rugio ukakora ni hindi mararuga muthenya wa thiguku ukakora no karugio kamwe ge itura rigima na ni ugugeterera nigetha wiki atia no muthe wina rugio taririkana hindi wakoragwo na gakuo ka wash and wear ati ni urathie uthoni na nduri na nguo njega urathie kuhoya kiburana gia kinyau kwi neighbor nigetha nawe wiki atia
ona na kuria wathi ona matingimenya kana ni kuhoya wekiri atia uhoire. Taririkana kanyumba kau wahataga tiri uguo gitaitaga tumai. Oi bwathari arogoco ugitaitaga ki tumai ni undu wa rukungu no muthi uraikara nyumba ina tairo. Taririkana haria Ngai akurutite, haria wathiaga kugira mai na kuria kianda ngurumo-ini mukararaga hau gwitu twatharanaga na nyamu. Kwanza hindi ya kiangazi twathiaga marima-ini haraihu muno ugatwara mamu wanyu na tocio nigetha athie eterere kathima geke atia atahagirire mai mutungi. Hindi yo muthire thaa 9 cia utuku nigetha mutahirire mai mutungi mugatahirira tairi tondu nyamu nacio ni ciguka ciujuge mai maria riu twanyuaga mai na nyamu cia githaka. Ningi gwakia andu aitu ni murakimona ni mokire nao na mburi na ng'ombe cia ujuga mai mariku. Riu we no muthi urathie hau nja ukahingurira muberethi uguo hau tapu-ini. Taririkana kuria Ngai akurutite. Praise be to God. Taririkana hindi twaria na iratu cia chomerea no muthi uracenjania kiratu na kiria kingi. Taririkana hega kuo ekiraga kamwe tu na karia ka muthenya wa Sunday kana guthii uthoni no muthi uihuritie ndiro. Taririkana ngongo wana turikia ugithie maguru nigetha haice matatu ya guthii na kure no muthi urauma gwaku na nyumba na ngari ugeka atia ugathie haria urenda na igagucokia hau. We no uriganirwo ni Ngai ucio haria kurutite Aisiraeli makiro na riria mugathie muikire bururi wa uria nderire maithe manyu ni mukaria muikare wega na manyumba na gutire kindu. Actually arauga na gutire kindu mukaga na kaugate ona irema cia kure ciena ke mahiga maigera ikagona kwena nyama na oke hena kwena mite ya mitarakwa kwena ijo njega na matunda macio magweta hau. Riria Ngai akurathima ndukae kuriganirwo ni haria kurutite. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Na nikige gukiria tukihe Ngai na njugire haha tutiraruta kana tutiraruta indo citu ati tondu twina project ya kabro onogoro ni gwetirwo ni church warden. We don't give because we have project outside. Tutiraruta ati tondu twina kabros haria nja. Tutiraruta ati tondu twina thire wa kuota. Tutiraruta ati tondu turenda gucenjia ite ici. Asha turaruta tondu ni turamenya no turahe na ni turamenya ati turacokeria uria utuhete. Riria wamenya ati kihumo kiotonga waku na irathimo ciaku ndukagĩa na kiuria ona ukiruta, ndukagĩa na ngunyungunyu ona ukiruta. Praise be to God. Tondu turahe uria utuheaga. Nikinde nakio itaheirwo ndirinde nakio itaheirwo menya uhane ta utaheirwo gocithagia Ngai na kiria wina. Na rekei ndimwire riria turaruta indo citu tutithinaga. Ino cio ngi tutingithina ni undu wa kuruta indo citu tondu ni turamenya uria turarutira no. Hale ndimwirire remember the source. Ririkana kihumo. Tero cio ngi no muririkania kaingi ririkana kihumo. Riria ukariganirwo ni kihumo kia irathimo ciaku kwisha wewe. Iro cio ngi kwisha wewe. Ukisahau the source of your blessing, if you forget the source of your blessing, kwisha wewe. Hakuna. Bure kabisa. Bure kabisa. Mungu atusaidie tusiwe bure, tutikana-riganirwo. Tero cio ngi Mwathani ateithie tutikana-riganirwo. Tondu turacokia kiria Ngai ekite atia kamushara kau enako. It's all about God. Ni Ngai. Kanyumba kau wenako kega ni Ngai. Ngari iyo winayo njega ni Ngai. Praise be to God. Nikio merirwo tiri na mwakinya kuria mutikae kwigutha ithuri mugi ati ni hinya witu. Praise be to God. Angi marathi magonaga kari uguo. Where the danger of forgetting God. Ugwati wa kuriganirwo ni Ngai. Ni riria wanjia kurathimwo
no wage agakari kanini ugeachia gwetia tondu mwitio Musa akirwo tamakanie muhari wa 11 tondu tinire ticigo ciakwa cia kwiyugithia irauga atiriri muhari wa 11 ni wawona wimenyagirire muno ndukanariganirwo kiugo kiu wimenyagirire muno ri githita gukanio be careful mwalimu riria mundu akwira be careful githita tiko kuona ra kuona magikanio makiro mwimenyererei tondu he ugwati riria Ngai akwambararia mundu eyonaga mwitio thiaga iguru ati tondu wa karathimo kau kanini ukariganirwo kune angi marathimitwo makiria gugukira riu nie ngianjia gwitia ni ndu wa gakari karia kanini rindi na kuri gutiri andu marathi na ma V8 kana tiguo eni tiga mwiyungururi nikio merirwo ndukanaye kwigutha githuri uge ati ni hinya wakwa kana uge wakwa tondu kuri andu Ngai akimarathimite na magathoma na makagia na uge muingi kana tiguo no riri ndukaye kuga ati ni hinya waku kana uge waku acha ririkana tero cio ririkana Kihumo. Praise be to God. It's all about God. Ni Ngai ugukinyiti ha gwiraga andu agithungu tiriri gacira kare uragereire hwai toko kwi mundu ungi uragereire uramuona news ine Ngai news breaking news ati andu ni mahurwo geta ni mahurwo tuhio fareri uragereire toko no ura mundu ungi aragereire ugicoka kurora TV ni ri kurari na mutino muru kana tiguo no we Ngai aria katia ni guciana cia Israeli cierago ririkana kwari na tunyamu nyoka kwari ginya na tungauro no Ngai agituma mukire ririkana haria Ngai akurutite tokona farere oragereire kana wagereire wiki irathirire no yo angi andu maragereire na marahatwo ni kiguo kana tiguo kuria Ngai akurutite ndukae kuriganirwo nikio Musa arero tiriri tamaririkanie no makanie matikanae kuriganirwo. The danger of forgetting God ne kugiaga na mwiyungururio ne kugiaga na mwitio ne uthiaga ukariganirwo ni Ngai ne uthiaga ono karemu ne kuheana giving. You stop giving. Mwathani arogituteithia atiriria twagacira andu amwe ni manyihanyihagia kwihoka Ngai tondu ni urona ni wiiganitie na koguo gutire kindu kingi urabatara na koguo handu ha kwihoka Ngai ukajia kwihoka indo iria winacio ukajia kurora indo iria winacio. Mwathani arotuteithia atiriria ona turagacana na ndirauga gutonga ni kuru acha ona nie no nyende gutonga na kuhana tacio no riria Ngai atugacirithia riria Ngai atwambararia riria Ngai aturathima tutikanae kunyihanyihia uhoro wa kwihoka Ngai witu niwe utumite ukoro uria utari. Praise be to God. Nikiwe nakio huta he ndire denakyo itaheiro nawe menya uhane tautaheiro wasidagia gaina kere riria Ngai agutanahira onawe tanahana utana riria Ngai akurathima onawe rathimana riria Ngai akuhe nawe tamburukia guoko gwaku nigetha uheane. The Bible says na kuo guoko kuria kuheanaga niguo gwika atia kurathimagwo kana tiguo na reke kugacira gwaku reke gutonga gwaku reke irathimo icio ciaku citikanae gutuma unyihanyihirie wihokeku waku kuri Ngai. Don't let success reduce your faithfulness. Kugacira gutikana nyihanyihie wihokeku waku wa gutungata wihokeku waku wa kuruta wihokeku waku wa kuheana
because sometimes no turathimwo no horo wa kuheana uria twaheanaga kunyihanyihe horo wa kuhanda mbe uria twahandaga kunyihanyihe uhoro wa kuruta gicunje gia 10 kunyihanyihe Ngai arotuteithia o ta uria ndimwirire tutirutaga ni tondu ni turerwo turute turaruta ni tondu ni turamenya uria twitanitio nake na ni turamenya kihumo kia irathimo citu tero cio ngiririkana kihumo ona wariganirwo ni maundu maya mangi mothe ndiraria ndukanae kuriganirwo ni kihumo kia irathimo ciao ndigiriganirwo Mwathani arogocere kai tukinyie hau ni undu wa mathaa. Praise be to God. Na riria tukuheana ri Ngai ni aturathimaga. Undu ungi urangenia ni tondu wa muhari uyu wa 18 ati nake Ngai ni woheaga andu uhoti wa guthondeka indo kana utonga. Muhari ucio wa 18 ta withomere kana utuhe hau nigetha aya mauthome. Muhari wa 18 nauga atiriri no riri ririkanaga Jehova Ngai waku nigukorwo niwe ukuheaga hinya wa kuona utonga ucio nigetha utume kirikaniro kiria arikanire na mathoguo na mihitwa kirume wega o ta uguo gutari umuthi. Praise be to God. Ngai ucio niwe ukuheaga hinya wa guthondeka ki. He gives the ability. He gives power to get wealth. Ira turari mathiko iyo twari mathiko mwena wa Nyeri na father ni augaga aria twari nao le leader twakiri turari nake akauga atiriri thimu iyo yaku ri ni thiaga igathira mwaki kana tiguo ukona battery ni yathie low ni gute thimu uteaga oyaga ki charger ukame connect haria socket ini kana tiguo. Remember the source. Get the power from the source. Igiana hinya ngwiraga andu agithungu hemu politicians thiko ici uratrenda kauga atiriri tunahitaji power. Ni muonete turenda ki power ili chama chetu ili party yetu ifanye nini iendelee. Na kauga hatuwezi endelea bila power, hatuwezi endelea bila hata sisi Christian tainei haha muhari wa 18 iratwira atiriri Ngai ni woheaga mundu uhoti power wa guthondeka utonga. Riu ndukae kwira ni uhetwo hinya na uhoti. Mwathani arogocwo ni uhetwo hinya na ki na uhoti wa guthondeka utonga. Ni njigua ake ha muno ngwiraga andu aria manathi Nairobi wonaga mundu akuite mwana haha na araguthaguthira andu dirisha akihoyaga 10 20 mwana ona kaundu kau no ngiako kehohetie muno ona guku kanitha-ini twana korwo ni angi roho cio rohotwo ukone akuithitie mwana agoka nginya no arire akihoya ndari mutu na mundu wa murorama ena uhoti ena hinya ena icoka ona cia kumuhe wira kibarua athi arime umuhe igana riria angiona handu ha 10 karia ekuhoyaga no andu memenire makenyarara makona methegethege riu no mathire makihoyaga sympathy. Roho cio roto mathiini wa ritwa ria Jesu. You have power. Tero cio ngiwe no hoti uremena riki. Musa kimera taririkana Ngai no heaga andu hinya no hoti wa kuruta wira na guthondeka utonga. Na this is our foundation as Christians of giving. Oyo niguo muthingi witu ta Kristiano wa kuheana. Twamenya hinya witu urauma ha ni tukugia no hoti tutigutindikwo riria turaheana tondu Ngai ni aratuhe hinya ni aratuhe mieke ni aratuhe waraganu ena uhoti ucio we no hoti ucio ndukihurire Ngai uyu ruhi ati ni akuhete mweke wa guthondeka utonga. Mwathani arogocwo kiria we nakio ni Ngai uria otarie ni Ngai haria okinyete ukauga ati ni Ebeneza Ngai uyu eti wa goroi. Praise be to God. Rekei tutikana kenyihanyihiro ni uhoro ucio wa kuheana.
no heane tutakaheana ringi tondu tungata wa Ngai ni muingi muno na kuheana gwitu ni gutumaga ona twinyihie tutiheanaga nigetha tuonekane tutiheanaga nigetha tuganwo tondu kuri andu a mithemba iyo kuri andu maheanaga nigetha meke atia magano kuri andu angi maheanaga nigetha monekane no reke tuheane ta uria Kristo wa Ngai aheanaga na riria tukuheana tutamburaga hinya wa Ngai tutamburaga ati ti hinya witu no ni hinya wa Ngai riria tukuheana tuonagia Ngai ati we ni wo tuhete na riria turaheana ni turorira mwitio riria tukuheana ona ni tukoragwo twi connected na Ngai witu makiria we are connected with our God tukaigua ati twina hinya ucio na gikeno ona riria tukuheana na riria tukuheana ri maandiko ma Ngai maturirikania ati ni njira imwe ya guthathaia Ngai noguo haha twaririkania muhari wa 10 tathoma muhari wa 10 arauga atiriri nawe ni ukariaga ukahuna na ugocage Jehova Ngai waku ni undu wa bururi ucio mwega akuhete nawe ni ukariaga ukahuna na ugocage Jehova Ngai waku ni undu wa bururi ucio mwega ekete atia ukagoca Ngai. It's one way of worship the Lord. Riria uraheana ni guthathaia urathathaia Ngai nikio haria mutongoria akiuga atiriri augaga rimwe rekei tuthathaie Ngai na indo iria ekete atia atuhete ni guthathaia. When you give, you're worshiping the Lord. Urathathaia Ngai nduraheana tu o kuheana no ni njira imwe ya guthathaia Ngai ni njira imwe ya kwira Ngai ni wega ni njira imwe ya guteithia Ngai ni njira imwe ya kwira Ngai ati we niwe mwene indo ciothe. Praise be to God. Na riria tuguthathaia Ngai ona tukirehe indo citu tutigakorwo tukiyugithia rwimbo ruria tuinaga ati twarehe maja ithui tugakena muno ithui twarehe maja ithui tugakena muno koguo na riria turarehe indo citu turarehe tukenete ngoro ciitu rurite tutireyugithia ati ni tukakena muno tukirehe mihothi itu aca turarehe tukenete turarehe twina gikeno turarehe twiyendeire turarehe iheo cia Ngai ni kumenya uria utuhete. Praise be to God. Ni mwonoga hau mutikuga amen. Mwathani arogocwo ona ndakihinga Bible ona ndirona ciuria nyingi andu menacio makiuria niki giki turaheana we uroria niki giki turaheana ta muririkanie ririkana Kihumo mwire ririkana Kihumo kia irathimo ciaku remember the source ati ni Ngai. Mwathani arogocwo ririkana Kihumo niki ni Ngai kia irathimo ciaku ni Ngai. Kwi maundu maingi tuheanaga kwi mihothi maingi tuheanaga kwi magongona maingi tuheanaga ingimuria ni mukugweta mothe. Wa mbere ni tithe. Ithe tutiambiriirie na tithe ukithoma thiini wa Malakai 3:10 ni ukuona ni gicunji gia 10 kia indo iria Ngai akuhete. Praise be to God. Ndukanariganirwo irocio ngi ndukanariganirwo ni gicunji gia 10. Gicunji kiu kingi tuheanaga ni muhothi wa kwiyendera free will giving uria turehaga twirutire na twiyendeire na mutongoria auga atiriri ni ihinda ria mihothi ya kwiyendera na maandiko ma Ngai makauga atiriri thiini wa Korintho wa 2 murango wa 9 muhari wa 7 ati na mundu o mundu arehe kuringana na uria abangite na atanyite kuheana according to what you have planned, what you have decided. Riria urarehe muhothi ni undu utanyite no undu uria ugutuite ati ni ukuheana ucio ni muhothi wa gwika atia wa kwiyendera. Ndwire ucio ngi muhothi wa kwiyendera ni undu uriku ni magongona mariku mangi kana mihothi iriku ingi turutaga first fruit gicunji kia mbere
ndire ndakiona gicunje kia mbere guku toko hi ndari horo uyu ningũkiona gicunje kia mbere first fruit yanyu mutwaraga ku mwathani arogocwo. Giving the first portion of your income, your harvest, magetha maku ma mbere riria wagetha gicunje kia mbere utwaraga ku. Na haha no nyende twandikirwo haria Leviticus ni kina Gikuyu ndikae kwaria maundu makwa maundu ma Lawi 23:10 Leviticus 23:10 studio kwena na mundu Leviticus gicunje kia mbere kagombe kau ni gaciara ria mbere iria riu utwaraga ku ni wigwatagira kirathimo. Hello ni waka tunyumba ni twarika urutaga gicunje gia 10 no gicunje kia mbere first fruit maciaro ma mbere umatwaraga ku ni wariganirwo tero cio Ririkana. Praise be to God. Leviticus ni agire mutimwire na Gikuyu uria yetagwo ni aracaria atenewa maundu ma Lawi tarekei tuthome ariria ciana cia Israeli ariria andu a Dederu St Andrews Dederu umeretea umere atiri mwakinya bururi uria ndimuheaga na mugethe magetha maguo niguo ciana cia Israeli ciarirwo. Praise be to God. Ni mugatwara gitia kia mbere kia ngano iria mukagetha hari muthinjiri Ngai. Praise be to God. Tucautu tuothe mumenye ndiragetia no taririkana Kihumo tero cio Ririkana Kihumo ng'ombe raciara karia kau amutugatiri Kurende ria samairia ya Dederu na ng'ombe niciarite. Praise be to God. Kabiashara kau ni urambiriirie ndirarega gicunje gia 10 ni urehaga no maciaro ma mbere watwarire ku mwathani arogituteithia. Hena maandiko maingi muno na ndire na mahinda no kumuririkania no wathie ta thoma Proverbs ni thimo ithatu muhari wa kenda no ungitwikirira no mathoma gigithiaga na mbere thimo ithatu muhari wa kenda nginya 10 na Korintho wa mbere murango wa 15 na verse 20 irari ohoro wa gicunje kia mbere kia 10 first fruit muro wa mbere teithagia Jehova na indo iria uri nacio ningi na migerio umithio wothe uria wonaga muhari wa 10 na hinde yo makombe maku no maiyuraga buthi nacio itumbe ciaku ciuragiririe divei ya muhihano. Praise be to God. When you give the first portion, the first fruit, onawe Ngai ni egukurathima na gwike wega. Mwathani Jesu arogocwo. Indo ingi turutaga kana iheo ingi turutaga ni seed, kuhanda mbeu. Andu mamenyerete kuria kwa Pentecost ona ithuĩ twiraga andu mahande mbeu. Riria kuhanda mbeu ithuĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kurima na kuhanda kana tiguo wahanda ithuĩ tũgĩthiaga ũgaikara no geterera to ugagetha kuringana na ũrĩa wekire atia ciciarĩte maita uhandaga thanda ĩmwe ya mbembe no ugathaga mucakwe uihurĩte mbembe kana tiguo o ũguo noguo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kwĩ maruta mamwe tuhandaga eta mbeu na nĩ tũgagetha na you'll never go wrong. Wona wahanda kwa Ngai ukagetha maciaro mega na magukenie. Mwathani Jesu arogocwo. Riu tondu andu ni manogire nekei njuge na ya mwiso sacrificial giving igongona riria sacrificial giving riu Kikuyu ni kiarema ni igongona riria uraruta ria ruo igongona riria uraruta ukaigwa ruo riria rituraga. Abrahamu akirwo arute mũrũwe ureciria kuruta mwana ni undu muhuthu ni igongona ringi amuturire na igongona riria rihutagia ngoro ya Ngai ni igongona riria rigukuhutia ona ukiruta
that gift keheo kile onaruta no kaigua ni wahutio kiu nikio kihutagia ngoro ya Ngai keheo kile Jesu erutire muoyo ni undu witu nikiahutiria ngoro ya Ngai na gituiguira tha tugituika akuhonoka mwathani Jesu arogocwo keheo kile kia mutumia wa ndigwa okire na ndari kindu kingi no Jesu akirora akiona uyu ni aruta a very sacrificial gift na kimurathima maruta maria turutaga na magatutura macio ni mahutagia ngoro ya Ngai mwathani agituteithie na tuteithie biyo nigetha turirikane kihumo kia irathimo citu mwathani arogocwo mwathani agiturathime na agitwike wega no horo wa muthia ni horo wa ngatho riria uraruta ngatho nituirire haria thaburi ya 100 na twaina the night ya 95 niguingira ihingo-ini ciake ndina ngatho riria warathimo ni Ngai ririkana kumucokeria ngatho riria mwana waku athoma ririkana kumucokeria ngatho riria wathie rugendo na wacoka ira Ngai ni wega riria wahonokio kuma mutino-ini ira Ngai ni wega ciana cia Israeli zikirwo mwaingira bururi ucio ni undu wa maundu maya mothe mwa experience weru-ini ira Ngai ni wega mutikanauge ni hinya wanyu kana uhoti wanyu mukaririkana gucokeria Ngai ngatho. Praise be to God. Tero ucio ngiririkana kihumo mwathani arogituteithia nigetha haria turite njira haria twagite kuruta turia twagiru ni kuruta tucoke magomairo-ini ma njira twaririkanio ni ndumiriri ya Ngai thiini wa gucokerithia Maathani 8 ati Ngai niwe kihumo twaririkanio ati utonga ni kiheo kuma kwi Ngai twaririkanio kugacira gwitu ni kiheo kuma kwi Ngai twaririkanio ati kuheana gwitu guturirikanagia haria tumite na haria Ngai atukinyitie tukauga ati ni Ebeneza hihi kwa gukorwo Ngai ni atwambararitie na tukariganirwo ni undu wa kugacira gwitu hihi kwa gukinya handu ati ni undu wa kugacira gwitu tukaga kuona Ngai ariwe kihumo kia kugacira gwitu hihi ni tukinyite handu ni undu wa miario hihi ya nario tugacoka na thutha na tukauga tutigutungata Ngai na indo citu toria twagirirwo ni kumutungata kwa gukinya hihi handu maundu manekeka toria tutatanyite na tukaigua tutubite na tukaigua ati ni tukwaga kwihoka Ngai ni undu wa indo iria tuhete mwathani arogituteithia nigetha tutuike ehokeku nginya ndagika ya muthia tutuike ehokeku na indo iria tuhete tutuike ehokeku na utonga tutuike ehokeku na kumutungata ni tondu kwina igai na kwina muoyo wa tene na tene kei tutikanae kuriganirwo ugu niguo ciana cia Israeli cierirwo kei tuhoe mwathani twagucokeria ngatho ni tondu ni waturirikania uhoro wa kihumo kia irathimo citu niwe wina irathimo citu no tukuire irathimo citu tuteithie mwathani tutikanae kuriganirwo ni haria uturutite tuteithie mwathani tutikanae kugacira tugutiganirie mwathani witu twahoya tunyite na guoko gwaku twahoya Ngai utukinyie haria ungienda gutukinyia twahoya mwathani utuhe kio ona gia gugutungata na gugutungata na indo citu twaguthaitha mwathani utuhe hinya ucio Ngai uga ati ni uhete andu hinya na uhoti ona wa guthondeka utonga twakwambararia twakugoca ni tondu gutiri Ngai ungihana tawe ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen. Ngai wa moya murathime na mwike wega Nagatorathima ona dwathena ituri ciothe cia thina tumwathikagĩre
wega nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai imete kwĩ ndungata yake, na nĩ ihinda ritũ rĩa gwĩtũma na nĩgetha tũrute iheo iria Ngai witũ atũhete o toguo